Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions this futa season. Go TV, love it. Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming Total Energies. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi, Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. Akiri andikiri na kyo mama silu Igia kuri ciana ciakwa Rere munyeni Wainaga jana ndoga kengeta tanguku Sipa ngwi Othawe Wekai Wekaga Magegania Wiyure Teinya Nane kyo koro yako Eyoire Gekeno Nekome Nande nawe Wemodo Weruri Okera Leuko Dengereire Nigetha Kumenye Nenyone Tearia wika Kahara Tapu Omahi Kuragira Idoma Kumenye Tiarwa Ciao ciothe Nacio nĩ ndathime Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Hallelujah. Ai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi
irathimo ringi ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima Mbezu aciarirwo aciari makĩmũtua rĩua Mbezu akĩrĩra cenjeria rĩtwa na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima nawe mwendo aruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra aruse mendaga makuone nawe mwendo aruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra aruse mendaga makuone magego na maitho maku totanja totuku naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ magego na maitho maku totanja totuku naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ nawe mwendo aruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra aruse mendaga makuone twatigana nawe gabĩti tũtiarĩ rũmena mwendo wahenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe gabĩti tũtiarĩ rũmena mwendo wahenirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga nawe mwendo aruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra aruse mendaga makuone niĩ Mose Junior irio thũna mũndũ rekei ndĩmwĩre no mũtigĩrĩri wa kĩgenyo niĩ Mose Junior irio thũna mũndũ rekei ndĩmwĩre no mũtigĩrĩri wa kĩgenyo nawe mwendo aruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra aruse mendaga makuone nawe mwendo aruse andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra aruse mendaga makuone gũkũ gwa Cukahĩ kũrĩ indo nyingĩ nĩ kũrĩ nyĩmbo arata na gũtu
Ndiye Moses Junior Irio thuna mundu Reke inde mwire no mutigiriri wa kigenyo Ndiye Moses Junior Irio thuna mundu Reke inde mwire no mutigiriri wa kigenyo Muraza wakwa ri hari uri thikiriria ngwe horo tondu ringi no ngwe kigo ngoro yaku wihorere o muthenya njukagira rucine o nguku ya mbere ngiambiriria gwetha mihango ya gwethambia o muthenya njukagira rucine o nguku ya mbere ngiambiriria gwetha mihango ya gwethambia nĩ atĩa ningĩka mĩhango ĩnyume njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma Unduria niendegetia kuona indo cia thĩ tũtingaigania wenda ngari ũkenda ndege wenda ndege ũkenda meri Unduria niendegetia kuona indo cia thĩ tũtingaigania wenda ngari ũkenda ndege wenda ndege ũkenda meri alright nĩ atĩa ningĩka mĩhango ĩnyume njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma Karibuni sana wale wote wameingia, niko ndani sana. Wale wanauliza niko wapi, ndege wa nyumba muno ndio haria ndemwiraga rĩrĩa we arario ndĩkĩeya tata arĩ na ĩka ngiri no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtingaigania rĩrĩa we arario ndĩkĩeya tata arĩ na ĩka ngiri no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtingaigania nĩ atĩa ningĩka mĩhango ĩnyume njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma Karibuni sana Radio Ndĩrakũona wewe ni Farau, asante sana tene Mwangi, karibuni sana mothenya wa thaa tuko tukimũrĩa mũgithi kuma kwa mwana wa Sky Cable TV Kenya kamũnyitoge nĩ o mũndũ harĩa arĩ nĩ mũkũnyona oyu share na gutagia ndo pio mwenyana baja share acheza kama wewe tele Mwangi radio modo wetu Veronica Wambui siwaoni na share badge chezeni kama nyinyi tafadhali hapa niseme sitakuja kwa kamera nigome kabisa mukiniita nakataa kukuja tuna modogo wetu akabose hao ngoma yao nona nakaratha kawega kama modogo wetu akabose Modo toka Fiat Junior tiwe backup hali bwana wale leo backup backup none boy ni wego thio nake aumaga mwaki aumaga ngũkĩria auma wa buru kana wa yaro na tũthiũĩ Bernard Sumariga tagi watu na moshie kabisa moshie rĩrĩa ngima na cumbe kabiati ararĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtingaigania rĩrĩa ararĩa ngima na cumbĩ kabiati ararĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtingaigania nĩ atĩa ningĩka mĩhango ĩnyume njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra mbere ya ngũkũ
na thĩ na ndũngĩnyuma. Igua mũrĩo maya. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtingaigania. Wenda ngari ũkĩenda ndege, wenda ndege ũkĩenda meri. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtingaigania. Wenda ngari ũkĩenda ndege, wenda ndege ũkĩenda meri. Alright. Nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume, njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma. Njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma. Akĩrĩ hau nĩtwanjia gũkũra rĩu kĩ mũgithi rĩu nĩtwanjia gũkũra. Ngwĩciria ũkinyĩte handũ he gwĩtwo Gĩthũrai rĩu kana mwena wa Gĩtengera, kwani Kitengera huwa hakuoni kama mũgithi inaweza fika huko. Gĩthũrai no ũkinya. Twanjĩrĩirie handũ he gwĩtwo rĩrĩ harĩa kĩhunguro rũirũ, tũkĩte rĩu gũka mũno. Wee ũkinya handũ he gwĩtwo Kisulai gĩa Fortevaĩ, kũrĩa ũguo mugaga ngathi we anga whatever. Nĩmoragia thĩno karĩrĩkũ ũngĩmokĩranagia na nyoni, agathiĩ gwetha gacogo ũtukũ na wamũrora mandarĩ onakĩ, na ti akiri atahũthagĩra, na nĩ kũrĩ komaga kaigania na mĩnoga iguaga na ngeni, na ndũkaigua thĩ nĩarararĩra. Nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria. Nĩcekena nĩwe ũheanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga. Imahete indo muoyo na mbia, kawega kanini nĩ kaiganu, ũceranagĩre na kabiati. Kawega o kanini mayau nĩ kaiganu biũ. Kama uko hapo na hujashare cheza kama wewe, tafadhali na utag rafiki yako. Kawega nĩ gagũshare. Makawega karĩa mũngĩtuĩka kanene no gagũshare na gwĩta andũ biũ. Ona mũndũ ũtuĩka mũcaria kĩrande to mũkonde. Rose Praiser. Mũciari ndũkamene mwanake, wamwona hakuhĩ na mwarĩguo, kaba ihinda mũtarage, kaba ciorona no kamũmenya, kaba ciorona no kamũmenya, na nĩ ũĩ kũrĩa ngĩmũruta, kwĩna nao monaga na thiri, macũngĩrĩra ũkambia kwĩrira. Nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ tũriragĩria. Nĩciakena nĩwe ũheanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga. Imahete indo muoyo na mbia, kawega kanini nĩ kaiganu, ũceranagĩre na thamaki. Veronica Wambui, kamera inioni, itaniona, tunivyo niko mnono. Nĩmoragia thĩno karĩrĩkũ angĩmokĩranagia na nyoni, agathiĩ gwetha gacogo ũtukũ, mũrora ndarĩ onakĩ, na ti akiri atahũthagĩra, na nĩ kũrĩ komaga kaigania na mĩnoga iguaga na ngeni, na mũrora mandarĩ onakĩ. Nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia, indo ciothe nĩwe waciũmbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria. Nĩciakena nĩwe ũheanaga, ti kĩo kĩa andũ kana kũhĩga. Imahete indo muoyo na mbia, kawega kanini nĩ kaiganu, ũceranagĩre na thamaki. Akĩrĩ hau kaboce witũ ũndũ gwĩtwo Kabiati, kahorerete haha. Gaka gatirĩ maũndũ no gwĩkenera, na gatirĩ ũru na mũndũ. Ndaumire gwitũ Maragwa, nguĩte mĩrigo yakwa yothe,
njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona ndaumire gwitũ Maragwa njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu kuĩte mĩrigo yakwa yothe na ngĩkuona no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩ ndaurĩirwo nĩ mbura twatigana nawe na ngĩkuona twaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nakĩondoka rĩu nguone rĩngĩ ndaumire gwitũ Maragwa nguĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩ ndaurĩirwo nĩ mbura twatigana nawe na ngĩkuona ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na ndakĩondoka rĩu nguone rĩngĩ ũkĩra kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩre gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩ watuĩka wakwa nginya tene rĩaha kĩara gĩaku kĩorĩo gwĩkĩre gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩ watuĩka wakwa nginya tene no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩ ndaurĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no ngĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nakĩondoka rĩu nguone rĩngĩ sawa sawa, karibuni sana goko kwa Sky Cable TV Kenya nyabede munjiti ogeni ne twajina mundu wetoka mosena mundu wetoka fiatime haha oguo na riu ne twaingira na ne tuoka riu ni hende twenda gukura wega kiriu nyabede munjiti ogeni goko kwa Sky Cable TV Kenya nde murona mwana wa YouTube twe live musikia mkiwa nyumbani mahali pale panafaa mkae hapo mchezwe baka zile za Irua na whatever na muitisha request mtachezoa zote huku nyabe dabure adwaradro na meme tabo ine aria makinyire tene he modo wetu damshimore wadu ngwaga niwe uma wa mbere guku mena tata wao deto sawa sawa modo to shizuwa wera asante sana nimekuona uko ndani Muthogo Muiro gavana ndira kuona wethe ine modo to Elizabeth Mwangiga kuona Winfred Baragwa asante sana modo wetu wa ng'ombe wa Kakamega ona kiethe ni Kamiko Capri asante sana na kuona uko ndani Agnes Monica asante Bernard Sumariga extension salimika popote pale ulipo ni Mojoi kama nimekuona uko ndani pia wewe uko sana sana Kevo Quiver asante sana Mere Mashari modo to Mary Size kajure action wage thofai Roste Praise modo to Justice kakuja nawe haha gwete ira kuingira gondo goku irando we hawo gwo okete modo weto yune wa boyo na ndira kuona wetheinie muno tere monja asante Veronica wa boy modo to Mary Size na kuona uko ndani Winifred Farugo kana modo to wa Deroto Rosi Jerry he Damshi mware wa dongo na neduwe no uma wa bere gondo goko Shix Justin asante sana pia nimekuona uko ndani Smartimba Charia muko wengi nego dirabera utabura domere lisho cianyu ciothe gotire mundu utigwaja mundu tushiko Simona wethe inie muno gakena nego kuona Sam Cheupe hata uko ndani unasema nekia Hautes Kenyanjua asante sana Veronica asante
Modo ogwetwo no gedona haita thomete Elizabeth Mwangi geithia mundu etwo Shik na timu yothe yaku kuria muramenya mumageithia muno goko ni wa Sky Cable TV Kenya ni tuthiĩte wega nginya hau tukinyĩte Kamiko thengio redia thengio muno Lucy Njeru Basil Tom Boy hey Lucy Njeru okuo ringi mundu ogwetwo no ndatiga thutha ndienda utigono mwita thomete koneke atuma njuke hakivo kuiva ni wendo na wahiga list iyo ngai wa moya murathime muno undu ria ngumuheana ndimuthaithe ni mushare na mutangia ndo pio nigetha tuthakira kwagĩire tuna mundu etoka Mose na mundu etoka Fiati nitwacoka riu kuri inyue mukwenda atia ni mukuina ndio sawa tukire kuina jina lako wajue mwenye naimba ni nani mwiroreri wa Sky Cable TV ni njetoka Mose Junior yes mbaini wa nyimbo cia mugithi ya mungithi yes Kafiati ni we backup waku na wakuhete thutha Kaka niko backup atia we salimia watu watiga kugaroga gazima hotwira na jide kameri na moko ina kama mutikoina haya Sakim Junior asante Lisdewa asante VJ Stano asante sana Wilfred Barugu yune Wamboi asante Veronica Wamboi Damshimore Wadongo mbona toka Huria Senior la kimejiweka sasa kimejiput twendeni sasa hey okwenda atia fafa wito sawa onatitha tone rumwe yes yeah utothienda tumea mathaa maku no gothia marathira twathi tulekereirie nawe omenye oguo mundu etoka Huria wito Lucy Njeru ndoka kamera ine ni mwanya ni mwakena kairetu gakwa waneneha maitũ ndũkanatĩke bũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩũgũtũũra maica mega nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra wathikĩrĩria nĩũgakena wathikĩrĩria nĩũgakena Wainetu wakwa Rose Praiser yeni yangu Lisdewa asante sana yule Wamboi Kamiko Kapri asante Barugu asante sana na kuona kondani Veronica Wamboi imawe tu ndiye iko mũrata wakwa nĩtwendaine Dukata kiuga tũrare no tũrare ndegire ndigagũkararia ona tĩri ũkĩtuĩka cukari ona tĩri ũkĩtuĩka cukari nĩ wega Sutu nani anataka video nisalimiwe ule nani wa huko rekei ndĩngũtinĩrie nyama rekia makora kũnyũrĩre ngwacĩ kenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ no kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ no kwenda kwa Ngai nĩ wega Okenake mundu wothe ũtaciĩte tafadhali mundu wothe ũtekete gũtagia andũ chezeni kama nyinyi gũcia nĩ kũheana mayao meragwo nĩ mũndũ wetwa DJ Pat sharing is caring bata wakwa nĩ kũhana ta maitũ tondũ agĩgũciarania njiarire wanyina na nĩerekia kĩgũgwete wanyina na nĩerekia kĩgũgwete nĩ wega Kahuria witũ thengio mũno Samia MC asante sana Damshimore Wadongo Ngai wakiuga tata nĩguo wĩti mandiaza nĩguo ndĩmũcomi rekei ndĩngũtinĩrie nyama rekia makoro ngũnyũrĩre ngwacĩ kenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ no kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ no kwenda kwa Ngai nĩ wega hatupagwi ngwingwi nĩ mũina rwĩmbo rũu nĩ mwetio mwambie atupangwingwi atutumie hiyo wimbo tutaimba hatupagwingwi sisi ndikarĩma mũgũnda
Nairobi na wakĩarĩ ndikarĩ akinya mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda ĩnwega kwariga thoni kuonaga na mono ndona ngũinĩra hihi nĩũkũnjigua njiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndakũhe cigo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ingĩmene thutha njiugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe njiugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe Aigua mũndũ ũrauga ngoro ici ingĩrĩ imwe na naigua mũkuhĩ maya Namuose kotare iguera tha Wende zoda mshiwata ngozegio anumase sasante listego asante sana Kaende sana shenta Ũragĩra thimũ meokarenga ndatũma irũa ũkanengera ciana nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwanyu kwa ũtekwenda nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwanyu kwa ũtekwenda ndakũhe cigo no gũkumũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ingĩmene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atumboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ atumboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ wamwaire ũkĩmũtwara ya Mombasa ũgĩtwĩra kamuonie Fort Jesus mũgĩcoka ndendiaragia na natũkũria gatwĩra ena Ngai natũkũria gatwĩra ena Ngai mami witũ nĩkĩekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩraga ta kana atumboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ atumboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ rĩu mĩtugo ĩrĩa baba witũ areka ĩratuonia atiri ũtheru tũmĩtugo bande twajinga na tũkũitũ ndangĩkua twĩroreire dadi witũ ndangĩkua twĩroreire mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta kana atumboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ atumboaga rĩrĩa areka ta kiũgũ kairĩtu gakwa waneneha maitũ ndũkanatuĩke mũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩũgũtũra maica mega nĩnyonete kĩmũigũ gũkĩra wathikĩrĩria nĩũgakena wathikĩrĩria nĩũgakena ũrĩa rĩ itherũ cirũ ũrĩa rĩ itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩthoria Mose ndirĩ ona kĩ ona kĩ tiga ngũbia na njĩkĩrĩte tukangwire na ndukamake na ndakwinga ni sori njohera
muhitia Mose ni muhitia na itherũ ihunyũku nĩ ndarega rĩarĩ itherũ Shiro rĩarĩ itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nakĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Mose ndirĩ ona kĩ mwĩra atũme kĩndũ atige kanua mwĩra atũme kĩndũ no nake ndakoragwo ndakwĩrĩte ndarĩ Dubai mbica ĩyo ndakuonirie nĩ Photoshop kuma rĩrĩa ndaumire Njororoko hanene ndanathiĩ no Gĩthũrai rĩarĩ itherũ Shiro rĩarĩ itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria Mose ndirĩ ona kĩ mũthaka mũno kairĩtu gaka gũkũme itĩinĩtie andũ a itherũ hũthũ nĩyo yũĩ ũhũthũ wayo ndingĩenda ũkahunyũkĩra gĩcagi rĩarĩ itherũ Shiro rĩarĩ itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nakĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria biaci ndirĩ ona kĩ kwĩ maũndũ manĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wageria kwĩyohoro karemwo kwĩrinyĩte nĩ wĩhũgagia mwene iraga rĩmwe twana tandarogirwo kana kũrĩa wanagereria ngoro ĩno ndanaugĩrĩrio nĩ aciari na ranzakwa kwerere na ndageririe kĩremo ndingĩhota ndarĩ gũcindana nawe ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe ĩkũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa akanema ndikoragwo mũtwe mwega Suzie ndariĩ nĩndĩũigo karĩra no rĩrĩa andũ anyu twageithĩka iraga rĩmwe twana tandarogirwo ndona kũrĩa wanagereria ngoro ĩno ndanaugĩrĩrio nĩ aciari na ranzakwa kweherere no ndageririe kĩremo ndingĩhota ndarĩ gũcindana nawe ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe ĩkũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa akanĩma ndikoragwo mũtwe mwega Suzie ndariĩ nĩndĩũigo karĩra ndorĩria andũ anyu tũrathiĩ tũrĩkĩra mũndũ wĩtwoka Mose tũrathiĩ tũrĩkĩrĩire mũndũ wĩtwoka Mose tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirio nake gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya na mwagata ũcio mũraigua nĩguo tũkoragwo naguo o mũthenya kuma Monday nginya Saturday mwago mũtheri mwago mwega biũ mũnyota mbũrũ mũnyota ciothe no nginya carie gwa kũnyotokera mũnyota mbũrũ mũnyota ciothe no nginya carie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ mũnyota inyotokea maheo kĩndũ we mũciĩ ũnyotoke akĩrĩma koikazi asante Roranyero asante sana kuoneka Saimo Samia MC mũthenya ũmwe tũikarĩte thĩ
tukira na tuonoke na matutige njoi na twageria na matukire moi gitumi ithuĩ tũkoragwo na matwĩ wa mĩnyota wa mũnyota mburu wa mũnyota ciothe no nginya carie gwa kũnyotokera wa mũnyota mburu wa mũnyota ciothe no nginya carie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ wa mũnyota inyotoke mabiatiheo wa mũnyota nyotoke. Hapo kuoneka sasa hivyo. Asante sana Koikese Aurora Ndiero na kuona sana Pati anasema tata alisema aje nikuonyeshe na usiseme nakoragwo ntarĩirwo kĩrathi iria batiĩ kũnyua nĩgetha kĩonoke na kĩgeria na makũhonoka kĩrathi cia taninĩte no rĩmwe igũ irabu-inĩ wa mũnyota mburu wa mũnyota ciothe no nginya carie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ wa mũnyota inyotoke maheo kĩndũ wa mũnyota inyotoke. Karo Unique, Karo wa Madimbu nikuonyeshe na usiseme. Kurati toikira bodo wetu kabose na kafiati tokoto kana bodo wetu Nengera sonda na unengere gĩkuota na wĩkaĩke tondũ mũmerorania kwania wĩta nengera sonda na unengere gĩkuota na wĩkaĩke tondũ mũmerorania kwania wa mũnyota mburu wa mũnyota ciothe no nginya carie gwa kũnyotokera wa mũnyota mburu MCA Yenaya kwaya mbuthinde anatereira magakoi mithema Yenaya kwaya muthiara sande anaira magakoi mithema koi mundu gukoma mutaro wa mũnyota mburu wa mũnyota mburu Andorokani Oekena gekeno kĩa mwana wa ndigwa yakĩgĩa mũka ndirĩ baba na ndirĩ maitũ ndiaratai majiarire na magĩkuo iaratai gĩtigo na cũcũ witũ wagakunga cũcũ ndera na thĩna nginya ndaigana thirĩ wake nĩ mũnene ndĩkamũrĩha nakĩ Ngai baba ũteithie Mose ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene ndĩkamũrĩha nakĩ mũirĩtu ũyũ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa niĩ tũikaranie cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta cũcũ anyitwo nĩ ihoru ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba ũteithie Mose ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene ndĩkamũrĩha nakĩ mũtũmerithĩtie ndatigaga kũhanda cũcũ njũkĩria tene ngethe mũtu tũtikararĩre nĩ amu gũtirĩ witũ ũkaima na njĩra Ngai baba ũteithie Biati ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene ndĩkamũrĩha nakĩ mũmbe kũmũririkania ũthekenda kũgwagwo ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe
we fiatio kanguririkania uthekenda kuguogoe uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe utugi wari munene wa nyakenyua na iretu na kanda cia tene cinagomeri na kuna utugi wari munene wa nyakenyua na iretu na kanda cia tene cinagomeri na kuna Tokinya thoni wa ndagwa ingi ni aria matanjui maiguaga ngumo ati niri Mosejunia Tokinya thoni wa ndagwa ingi ni aria matanjui maiguaga ngumo ati niri Mosejunia Ndoria nie wa makiria ni terete kuigwa ni kuigwa kuaga na wana Udogo wetu Seka Junior, asante sana na kuona uko ndani. Kanyabu gasoso DJ Patisami MCA turadi turekira mudogo wetu kama sasa tumena gafiati wake mashamoki oguo ni mwendo ndugangwandikire tumarua tunini wa mbere ningithithinyigeria wakiari ndina gikeno ngikwira ni kwenda na no menyereire wendo uria witu baby yakiri ni mwendo ndugangwandikire tumarua tunini wa mbere ningithithinyigeria wakiari ndina gikeno ngikwira ni kwenda na no menyereire wendo uria witu baby Ndutumaga tiganire ngoro-ini baby Ndutumaga tiganire ni utangimenya Ndutumaga tiganire ngoro-ini baby Turagia muthenya ugakiari tuikaranie haria kugira 1 2 3 jamoyo ere gwoke riu na gikashia mundu to justice ni murashiria muno Nitui munyandi wanarumo ni undu wakwa Nitui wananyururio ni undu wakwa No kiringi kwira ni gwatia gwatiriirie baby Thina gutiri kiega kiumaga hega Nitui munyandi wanarumo ni undu wakwa Nitui wananyururio ni undu wakwa No kiringi kwira ni gwatia gwatiriirie baby Thina gutiri kiega kiumaga hega Ndutumaga tiganire ngoro-ini baby Ndutumaga tiganire ni utangimenya Ndutumaga tiganire ngoro-ini takiri nituragia muthenya ugakiari tuikarania ya guo nyamoyo ekare nguo na tukauga nitwarikia Yes, sant. nitwarikia nawe nginya muthenya ungi Yes, twakena muno, twakena muno. ndenda ugeithie andu Yes, mwiroreri wa Sky Cable TV. O haria uri ndakugeithia ni Kamose Junior. kamere ritwa riu ringi maita matatu Ndizo Kamose Junior. ni wonekaga Facebook muno Go Facebook page yakwa ya Kamose Junior. Ni ukungora hau like. YouTube ndikuo ni ukungora subscribe. ni uraria na base muno reke ndimere uria witagwo Na wone uria twika. etagwo Kamose Junior haya thie na mbere Go Facebook page yakwa uthio search Kamose Junior. Ni ukungora like. Wone uria twika kuria tu performa tu posta ku acha ni ndi wa Nyandarua andu a Nyandarua matirigaga kare aria akoria wa Nyandarua mundu megwitwo Samiang ithuĩ twĩ kũrĩa Nyandarua ithuĩ no waru tũrĩaga na mundu witwo Kamose na cabbage ma nyingi na karoti nĩ irahaibire bei kũu rĩu ikonia ria waru rĩrakinyia ki thaa ici haya na we wa Nyandarua kana we wa Nairobi
we wa Nyandarua guciarwo guikara ni Nairobi we ndi wa Nyandarua Nairobi ni wira haya we mwana wa YouTube mundu toka Mose ndi YouTube Kamose Junior yes subscribe ona share ni ukukora ma video mara jikagia go we na rwimbo woti nyimbo ndinacio no ni ciroka bas au no hotwetereire muno na thengio muno mundu toka Mose no ruta wira muthaka ndakena ai nini mekwihitha muko mwihithite tamakama ni waruta wira muthaka na turi andu akenu muno ati Nyandarua ni kuhika uhikite no cio Sami MC wewe ucio tigana ni arekagia andu ni andu agiaga geithia andu aria megutumite ngeithi yes nyambe ngeithie mundu gwitwa Nyathagora pianist yes na ngeithie mundu gwitwa Agimonic Yes yothe ona MC ni akundumite ngithio na igua akiga kuni akundumite andu aria othe mekundumite ni ingi muno kumagweta muthe othe ona sitano guthie Nyeri ndimui nake ni ndimui biu ni andu agiaga onake ni mundu ni andu agiaga muno haya thengio muno mundu utoka Mose na ni urathi kuraihu uruta wira mwega keep going yes gaka mare kai haya kafiati geithia andu haya kafiati hamura ugeithanitie ri hena mundu auga ageithio ni mundu utoka Mose Kamose mundu to Damshi auga omugeithie tondu agwetanĩire muno Damshi mwari wa Ndung'u ni ukumukora handu ikarite thi tondu ari o area ndari kuraihu haya thengio muno Kafiati salimia watu tamakani ukugeithania kana njuge ndukugeithania no jerie mashabiki atiriri tucemani haria Club Libon na Tonia no ithaka wa Jane na Timo Esther by the way na rwimbo ndirarekereirie video ni coming soon uroka ri guku oya akoragwo wa guku ndoragio unu wa guku ni wekirete YouTube kana wi bado sawa mundu gwitwa Kafiati iyo thie nayo uguo uneane na kugu uguo nja metoka mundu wetwa Kafiati Junior mundu wetwa Kamose ni matutwara wega uria kwagirirwo twenda kuigira mundu wetwa Justice waga kuja mundu munoru tani muheju tanie mundu wina maguta tanie mundu mukuhi tanie mundu muraihu tanie mundu urite tanie mundu uraria mahiga tanie thutha uyu yes tano guthie Nyeri thengio muno ni guturuma Damshi mwari wa Ndung'u thengio Sheila Dola asante sana mundu wetwa Damshi ndirakuona Sami MCA niache na kuona uko ndani pia we sana ni muona Justice ni igira guku thiini goko ni wa Sky Cable TV Kenya mutikariganate mogithio we mwana ginya wa YouTube tafadhali musisahau na hiyo mwana wa YouTube mogithio we live na uko wa Sky Cable TV Kenya twendete ageni otogwo muonaga mwago to mutumure hairo muthenya wa Thursday na ona thiko cingi ciothe no kona miago mingi pio goko miago ndithiraga tutongoje mundu wetwa Rose wa praise ageturehera cama wa wendo menyama agake agetuhunjagiria kiugo biu akoragwo mundu twendete muno mundu wetwa Rose the praiser nutukona nake guku uguo na aria angi othe muona kundu guku nitukona tabarira nyingi muthie na mbere na gufuata show citu mwana wa Facebook twetaga Sky Cable TV Kenya mwana wa YouTube otaguo mutikane ko like page ito haiko haya na mugeni oketa muthenya wa muthe na ndoyora twetaga uguo Sky Cable TV Kenya haria mwana wa YouTube haiko ndo subscribe to tenge mwana cio subscribe mwana wa Facebook like page ito tafadhali nigetha tutwarane uria kwagirirwo ni njitagwo Tata Monica agitengera kana mama Ndungu mama ria nene biu gutari ngi gitengera tigonie na ndana mundu so Justice gakuja haha uguo atherete mwangai ndiye kuri agereire anyway Wilfred Farugu mundu waku haha uguo agweta Farugu anjira atiriri agwetereire muno mwana Justice uria guthakara kuiga kiriu keigite thutha yo turathi uria kwagirirwo thengio muno mundu wetwa Justice waga kuja karibu sana geithia eroreri
haya nini ucio ni ndaingira mbere ni gucokia ngatho muno kwi Ngai ni kuhotithia ukinya guku ringi Niguo. ndarikia gucoka ringi Round what? round 2 na ndona na no cigo Na gucoka ringi na ringi na ringi. hanga eni njoke ngeithie eroreri aria mekuria aria mekuria kundu gwitwo Facebook YouTube othe na magithi na mbere na go subscribe kuria eni Rwimbo ruthie na mbere niguo marauga eni niguo tutwarira kwagirirwo niguo makenie biu niguo eni biu we sawa kana bado sawa Kenya mbe nyine worship igire yoke tuthi muthiuruko mu urumure hau hangi ate nimegoja kama simba gwi hata hiyo itaibwa tu huku na ya roa irima lazima ibwe leo mudogo etosha ila dalu wewe ni uchokozi uko nayo wako na Sky Cable TV Kenya na ni mwago mutheri Tumaini sina ila damu yake Yesu, ina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu. Mawimbi yakinipita, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Yarelo na ndiare mugunda aikareire mugamba wa ikumbi etereire mukwana banga na manga baganie mamingo kiana etereire mukwana banga na manga baganie mamingo kiana kaire tunenie waenirie kindindia kwanyu ngwetereire Kiongo kuria na gitio na makana niwe gotwike wakwa. Kiongo kuria na gitio na makana niwe gatuikaranie. Tikaraga ndegiki andire ndona wakonjerera. Kiongo kuria na gitio na makana niwe gotwike wakwa. Kiongo kuria na gitio na makana niwe gotwike wakwa. Ona wakinya mucanga geithiria ngugi wa mucoka Watu nyina wa ngoroba na makana muturi wa mwaki. Ona ngurisa wa ngoroba na makana muturi wa mwaki. Kaire tuneni wahenirie kindidia kwanyu ngwetereire. Kiongo kuria na gitio na makana niwe gotwike wakwa. Kiongo kuria na gitio na makana niwe gotwike wakwa.
kairitu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũihirwo ngĩmenya na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami wa irimũ nĩ monage kaingĩ na tondũ nĩ ngwendete mũno kairitu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ ayũ na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgĩteithia narua gĩthiaga narua wĩmenyerie gwĩtagĩrĩra nĩ maũndũ ũrĩa ona gatarĩ magoro no uma nĩ atĩ no matũhũ na ngaga gwĩkinya mengĩũka meraca kairĩtu no magagũikia irima ĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra makiri mũico nĩ ũgakena thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgĩteithia wagakuja kabisa. Muda zote la dola sana kutienyeredha ikimuno tukanarĩa narua gĩthiraga narua wĩmenyerie gwĩtagĩrĩra nĩ maũndũ ũrĩa ona gatarĩ magoro no uma nĩ atĩ no matũhũ no ngĩaga gwĩkinya mangĩũka meraca kairĩtu no magagũikia irima ĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgakena ririkana ici nĩcio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgĩteithia DJ thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgĩteithia benga thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgĩteithia ũndũ mathĩna ndĩmegwatĩra nĩgũkorwo mothe nĩmagũthira megwatĩra mwathani mũtũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo megwatĩra mwathani mũtũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo kũrĩ itonga ciĩgũtĩirio tonga cikariganĩrwo atĩ nĩ wagũthira mathiĩ kũrĩ itonga ciĩgũtĩirio tonga cikariganĩrwo atĩ nĩ wagũthira nĩgwatĩra mwathani mũtũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo nake ngĩgwatĩra mwathani mũtũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo mathiĩ kũrĩa nake megwatĩire mĩago makariganĩrwo atĩ nĩ agũthira mathiĩ kũrĩa nake megwatĩire mĩago nao makariganĩrwo atĩ nĩ wagũthira nĩgwatĩra mwathani mũtũra muoyo na mathĩ mathira ngatũra muoyo nĩgwatĩra mwathani mũtũra muoyo na mathĩ mathira ngatũra muoyo yare danda mshimoro wa dongoza kikoto Sheila Dal
Ikiteta wanyuri tutanĩire nawe rĩ bundi yanduka mũkawa-inĩ ũkĩendia chipsi na mbanjia ndoka kũrĩo kĩnjĩra ndĩna manĩ wandĩra Ikiteta wanyuni nĩniĩ waikia njago kiuraga ndikiteta wanyuri nĩrĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ Ikiteta wanyuri waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme Ikiteta wanyuri waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme Aitũ atanakua nĩanjĩraga mũriũke ngwĩre nyũngũ ya mũingĩ nĩyerirwo ndĩagaga mũteng'ũri nĩ kũrĩa kũrĩa na kũrĩithia gĩkũyũ nĩoigire Ikiteta wanyuni nĩniĩ waikia njago kiuraga ndikiteta wanyuni nĩrĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ Ikiteta wanyuni waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme Ikiteta wanyuni waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme wagakuja Arĩhũra njĩra nyume atĩ ithe wa ciana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kaĩra ariũkire ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku Ikiteta wanyuni ngoma nĩniĩ waikia njago kiuraga ndikiteta wanyuni nĩrĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ Ikiteta wanyuni waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme Ikiteta wanyuni waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme mayaũ Nyoyo ikiuma wĩra-inĩ wa nyuri na tũkĩendana Nyenjĩra ngendia indo ciakwa cia nyũmba tũikaranie na ngũrehere mbeca ciothe atiakorwo nĩ ngwendete ngoma ĩno Ikiteta wa nĩniĩ waikia njago kiuraga ndikiteta wanyuni nĩrĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ Ikiteta wanyuni wakirio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme Ikiteta wanyuni waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme Tarora mbura ũrĩa thandanire ta hĩndĩ ya Nuhu na marurumbe na ngwana manĩguo cithandanire orenda ndware mũrimũ ũrĩa mũru wa mĩnĩngitĩ Ikiteta wanyuni nĩniĩ waikia njago kiuraga ndikiteta wanyuni nĩrĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ nĩrĩtirio rĩa mbere hĩndĩ ngĩũra njikirie njatha kenda cia ũtukũ Ikiteta wanyuni waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme Ikiteta wanyuni waturio thaka waku ciraho nyarira gĩa arũme gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩa magegania ngĩũria mũrata wakwa kana no tũgatũrania Irona tarĩ iroto kĩnjĩta mahĩndia ngona Nairobi yothe terĩ moko-inĩ makwa mwendwa wakwa mama Kamusimbo ũria no tũkonana mwaka ũngĩ tigwo ũhoro wagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ rĩrĩa tuonanaga thiũ wakwa gakenga ngoro yakwa ĩgakena twatigana ngagirĩka
aenda irengĩrota tũthondekete oiki mũkahikania njuma ũndige hana kĩũria mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkona na mwaka ũngĩ ndigworo wagakuona na thĩna no tũkona na igũrũ wagakuja awe gĩkesa vicia vingira twarĩre mami witũ no mwĩrĩ anjetere ndakahike ndĩ thabarĩ Ulaya ti Nairobi geria kũnjeterera na wahana ta cũcũ ndoka tũhikithanio mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkona na mwaka ũngĩ tigworo wagakuona na thĩna no tũkona na igũrũ rĩrĩa tuonanĩte ũthiũ wakwa ũgakenga ngoro yakwa ĩgakena twatigana ngagirĩka ahinda irengĩrota tũthondekete oiki mũkahikania njuma ũndige ona kĩũria mwendwa wakwa mama Kamũthimbo ũria no tũkona na mwaka ũngĩ ndigworo wagakuona na thĩna no tũkona na Tokiuma gwaku Kanunga ũkagera itũra rĩa Mũcatha ũkĩgeithagia Mesia wa Wairimũ akĩriũko wanga na ngũmwana na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩgĩtiro ritho rĩmenaga njamba Njugaga tendire na wagweka ina kuorota nĩkarakeheta naruitara rũthekaga rũriko nĩkĩndũ kwa mũndũ mũnini na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩgĩtiro ritho rĩmenaga njamba wagakuja mũtĩ mũnene ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni na gũtirĩ njamba ĩkinyaga mwera gwacuka na gũtirĩ njamba ĩkinyaga mwera gwacuka yugĩte ũndũ niĩ nĩhandate mana nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩgĩtiro ritho rĩmenaga njamba na wakinya itũra rĩa Mũcatha ũngeithĩrie kĩminja mũrĩo wa Mwangi na kĩratũ ũrĩa wĩtagwo CDM na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩgĩtiro ritho rĩmenaga njamba Naiguire makĩũria thoko-inĩ Karatina ũcio nĩ Selina wa nyina na Ngirĩthi arorio ya Nairobi nyina na ithe matoĩ Selina witũ wa nyina na Ngirĩthi Selina witũ wa nyina na Ngirĩthi Nĩkĩũndũ nĩgĩkoraga mũndũ gĩakorire wagakunja marĩ na ndari yake
marorete Nairobi makahikanie. Selina witũ wa nyina na ngirĩthi, Selina witũ wa nyina na ngirĩthi. Muthikari ũki nĩatũheire gĩtĩo, agĩtũria nũ mũkinyĩrĩte, tũkĩmwĩra nĩ Selina kĩhinga kĩa maitũ. Selina witũ wa nyina na ngirĩthi, Selina witũ wa nyina na ngirĩthi. Arama nĩwe ndatũmĩte gĩcagi, ndinainũka thigũkũ na ti kũrega, igana rĩtingĩandwarire na rĩnjokie, ngĩrĩhe maitũ na ngiuga rĩnyue cukari. Nyathiĩ ndĩoho no ndĩrahũra ngĩrĩiyũ, no ndĩrahuhia ndirĩ na njointi thũku, gũkũ Nairobi tũtũragio nĩ mwĩhoko, onacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Nĩ wega thigũkũ ciothe gakwa nĩrĩo keruaga, gũcabiricĩra ndoto twa thigũkũ, ingĩkĩinũka tia mũgagotenio rĩra, gũtirĩ ũthũire kũrĩa wega tiga kĩaga, ona wagakunja nĩngenago na ingĩthĩnjaga thungura, hata nĩ nyama ngarorĩre na gatheri, ndakunda karobu ndatawĩkĩnya cia njaũ, rũciũ ngĩũkĩra thigũkũ nĩrathirire. Kwisha angĩmendagia ng'ombe mweri wa kanana, makambĩrĩria na magũbanga thigũkũ, magaikia mbeca tũrimũ-inĩ magakira, ona ngĩmarũma mĩkonyo matingĩrekia, ona ngĩmarũma matingĩrekia, ona ngĩmarũma oiye matingĩrekia. Nĩ cia thigũkũ ici ndinainũka thigũkũ na ti kũrega, ndinainũka thigũkũ na ti kũrega, igana rĩtingĩandwarire na rĩnjokie, ngĩrĩhe maitũ na ngiuga rĩnyue cukari. Nĩathiĩ ndĩoho no ndĩrahũra ngĩrĩiyũ, no ndĩrahuhia ndirĩ na njointi thũku, gũkũ Nairobi tũtũragio nĩ mwĩhoko, onacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Mwanake ũyũ tũtige kwĩyamba, mwanake ũtonga ũheanagwo nĩ Ngai, amenye ti Ngai we wakire, mwanake nĩ ũmbũkaga nĩ mbũte. Tũtige kwĩyamba, tũtige kwĩyamba, etamba buri ona gũtarĩ mbura. Tũtige kwĩyamba, tũtige kwĩyamba, weta maburi ona gũtarĩ mbura. Waikirio mũhuko nyaikia taũni, yeume gũkũrĩa ũtigwo itina itheri, ũronio mapenzi ũkerwo nĩwe mũico, na nĩ kũrĩ ndiũgetwo warubanji. Tũtige kwĩyamba, tũtige kwĩyamba, weta maburi ona gũtarĩ mbura. Tũtige kwĩyamba, tũtige kwĩyamba, weta maburi ona gũtarĩ mbura. Mwanake wa ndugu kuinda tondaga, kwĩndĩ ũkarĩra na ũrĩria andũ anyu.
Ronyo mapenzi ukerwo niwe muico nikuri ndi ugetwo wa rubanji ndutige kwiyamba weta maburi ona gutari mbura don't pose like an umbrella without rain. Sambanio nĩ gĩake mũracambania, sambanio nĩ gĩake mũracambania, gũtirĩ ũrĩaga kuongĩka na kahoya toro tũtigithie susususu ahũna humbĩra nda. Ũrĩa ũrarĩa ngũkũ nĩ arĩe mũnyaka wake, ona ũrĩa arĩa chipusi mũnyaka wake, ona ũrĩa ũrarĩa ngũkũ na ũrĩa ũrarĩa gĩtheri ũcio nĩ mũnyaka wake wahũna humbĩra nda. Aigua ũru nĩ niĩ ndũigue, aigua ũru nĩ niĩ ndũigue, waigua ũru nĩ niĩ Gũkanda nĩ wateni na ningĩ nĩ wa naironi mũtĩ ndumaga mbeca wahũna humbĩra nda. Ũrĩa ũkomie mĩtĩ-inĩ mĩarahũko, ona ũrĩa ũkomie mĩtĩ-inĩ mĩarahũko, ndũĩ meciria make ngoro ciothe itiganaine, irabu yake nĩ njore wahũna humbĩra nda. Ũitere kairĩtu gaka ka ngigĩ, ndũgatũme ũre mburoko mahĩndia, ũhĩtũkanĩtie matotarĩ wanyona, ndamenya ũrĩa ndanarĩmĩra wendo ndia, utacure noya igatarĩ mũnyendi, ũinyanyie mazivindi tũtwarane, areke mambĩcĩ makwa marogĩre ndia, ona kaba ndute cia maitho mahĩndia, ũcio agakunja. Kana mawana horithia kwe mamia tũkorete riko tũrĩ nawe, ũhenera iria ngũrugĩre mĩkorogo, mũtĩ ũthirĩte tũkongorera wa ngima, utacure noya igatarĩ mũnyendi, ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane, ndũkareke mambĩcĩ makwa marogĩre ndia, ona kaba ndute cia maitho mahĩndia. Kotangĩri ngũnĩ na tarĩ mawamenya, marĩa wananjĩrĩra mega mahĩndia, werirwo atĩ nĩ wainaina wa bindiko, hĩndĩ ĩrĩa kũhete rĩbuti ũkiuma thoko, tacure noya igatarĩ mũnyendi, ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane, ndũkareke mambĩcĩ makwa marogĩre ndia, na kaba ndute cia maitho mahĩndia. Ĩtaririkana haro mawana horithia, kwĩ mamia tũkorete riko tũrĩ nawe, ũhenera iria ngũrugĩre mĩkorogo, mũtĩ ũthirĩte tũkongerera wa ngima, utacure oya igatarĩ mũnyendi, ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane, ndũkareke mambĩcĩ makwa marogĩre ndia, ona kaba ndute cia maitho mahĩndia.
tawa guthaiga kindu itetiga ni kobokobo iria ciakwa ndakonete njukite kwanyu kwina mbura ini ndakonete ukite gwito kwina mbura andi acionire ciina waigoko wanyu andikuriganirwo binje ndakuheire ote yaku tumitwo ndambi cia thitobu umenye ona nie ndakombete mucwari andi ndina mbura okirwo ndagakuriha Jeni ne wambie na endo irengo yokete Jeni ne wambie na endo irengo yokete Tuko mwari wa mutuko Tuko mwari wa mutuko Ekota iguaga thimo ya gikuyu yugaga Kota iguaga thimo ya gikuyu yugaga Gutire weriraga agithieta gicoka ndereba ng'ere niwe wa mũkua nduku ndereba ng'ere niwe wa mũkua nduku wathiĩ nake Kitui wamũtwara kwao Ikamba Ngomotoma kakaya githie Masaku Ngomotoma kakaya githie Masaku Abira mwere nduku niĩ nĩndĩ mwendete Kota iguaga thimo ya gĩkũyũ yugaga Kota iguaga thimo ya gĩkũyũ yugaga gũtirĩ wĩriraga agithieta gicoka Ngomotoma kakaya githie Masaku Ngomotoma kakaya githie Masaku athia mwire nduku niĩ nĩndĩ mwendete wewe ũcio gakuja tuga kokuona akalore na ngo ciothe araona nĩ kerũtanie nĩtwarĩa kokananie wini hutia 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 wega tahutia oigwo rĩa gũtuma atikoa mwendo wini maendia nĩgũthukathukwo nĩ wendo ngĩũka kwanyu kuhoya cumbĩ na cukari tigũtũmwo ndendaga nguone ndaheyo ndaikagia kĩara-inĩ hutia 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 wega tahutia ũigwo rĩa gũtuma na tikũrwara mwendo wini maendia nĩgũthukathukwo nĩ wendo Mũndũ wĩtwo Joseph wa Naikuru thengio mũno Wambui wa Mboca Bishosari Wanyamani nĩngwendete ĩna kanyambuti kĩa maheni nĩ wendo wĩ muoyo ta ũkĩwe nakĩo ngoro ngĩigue gĩcuma hutia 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 wega tahutia ũigwo rĩa gũtuma atikũrora mwendo wini maendia nĩgũthukathukwo nĩ wendo Winfred Maruga asante sana nakuona wĩ thĩinĩ mũno Mũndũ wĩtwo Rukwaro asante sana
maciũire mwĩrĩ nĩkũrwo nĩ baba witũ nĩgũteithia ng'ombe itarĩte niĩ ndĩndanyurũgiri-inĩ hutia wega tahutia ũigua ũrĩa gũtuma na ndikũrwara mwendwa wini maendia nĩgũthukathukwo nĩ wendo Ndani waga kerethegio muno Njeri kama asante sana mere wa maitha Bishop David Kimani thegio kawira kugwera rukwaro mosa asante sana Damshi mware wa Ndongo Shiko Saimoke hika wa akiria Sarakario Kibodo to Franco Moikamba Peshimo wangu Laini mosa asante sana Bennett Sumariga thegio muno maina wasa mko thegio Shiroka Nax Onaene drako na wethe ini muno mwara wa baire wa kuolege Taita Zero Go Sheila Dor thegio mere mashari ya Agikama Agnes Monique Kajuere in action Monica Karonji Grace Kim Wangombe wa Kakamega Modeto David asante sana Besa tatae Nositumewisidie umoningo Wamatha wona hinyarĩte ũguo Mũrimũ naguo nĩ matarania Ĩaga irio njega ta andũ arĩa angĩ Ndeciria ũhoro wacio igatuĩka maĩ Mbeca na Mwangi no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Mbeca waonamia no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Mũndũ Karo Unique thegio Tony Karo Kawambo Mũndũ Shik Elizabeth Mwangi thegio Abisha Sare Siparisha Veronica Ritso Kese wako Ben Franco Mawaya Peter Kinyozi Ndirake muone inyuothe mwethe-inĩ wa mĩtambo biũ Rĩu mũtwe wakwa ndũrĩra-inĩ ndamenya ciana nĩ nyingate cukuru na ndirĩ handũ njigĩte mbeca atĩ nĩ ngũinũka thiĩ ngamarutĩra wakwa ndirĩ mbũri kana ng'ombe ingĩnyita ndware gĩathĩ nyone mbia mbeca na Mwangi no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma mbeca sasa Monica no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma ici mbeca mayao ici mbeca ndigwaria wacio mũno yaku akabathengio Caroline Njeri kama Miriam Janja Masi Maina Parisha Sheila Doll Nawaona sana huko kwa Sky Cable TV Kenya nilikuwa tumurehagera mwagoto wa muthenya wa thatu kama nyingĩhĩire magoka manyitanĩte ota moko rora kĩratũ rĩu nĩ gĩthiru gĩcoka kũrora nguo nĩ nderũku mbeca na Mwangi no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma mbeca mũthama no citũme wĩcirie umo wewe tego Mũndũ Justus wagakunya nĩ mũrakĩona ũrĩa acainĩte gũcaina mayao na ndathekaga ona hani Edward Gĩthĩnjithĩtio mũno Winfred Barua asante sana Agikama rĩu magĩkamarĩ tũcoke tuge atĩ na nĩ Ngai waheana Mũkuĩ nĩ mandaiguaga ngũgĩ ũragĩrwo ngĩndarama ndangĩigua ongaga nginya ngomete arĩ mũkuũ okorwo nĩwe cukari nĩ kũnyua we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira nĩ kwĩringĩrĩria rĩngĩ Nash ũingĩra rĩrĩ na buroni ndagire mĩguĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rũmu yakwa atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira nĩ kwĩringĩrĩria rĩngĩ ũrĩa mũtheri
New Year. Christmas. Kwanyu nekinyu. Bado. Hapo ndio yule akioria terere. Hapo ndio yule akioria terere. Kana kwanyu ndio bora wakira ndio ajetia koi. Ba Christmas. Ba Christmas. Ate kana wa Christmas ndio ajetia koi. Rwe bado. Atigaire thiko cikanona. Oye gokinya. Deto. Nyumba no ranjira thie rumu yakwa ende irio ni ithaku ria mburuka ni ui ndakoretwo agia wabici twona ni ire metiro kirabu-ini we githie tucemanagirie bara yendigo ni ngurira ciana ciakwa wendo ni tugeti wa mundu mwe wathira ndikwirigiriria ringi ucio agakuja ni wacioma yau iganĩirwo thĩinĩ twagimarire mũcuba nonyuire na gĩtũmi na ngorwo harĩ ũndũ ndĩrathũrima niĩ ngũre kana ngorwo niĩ ngĩendia we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo ĩ ndĩtugeti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Mudo wetu hapo iwapo singenda kuona Pedro Chimando, asante sana Agikama, asante sana na kuona uko ndani Sheila Doll. Otire kendo kĩmũrĩ thĩno akũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia ũroma wega ĩyoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno akũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia ũroma wega ĩyoyaga kũhoera wega nĩngũiya ya kũruga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe ayaya ya kũruga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe njiguaga ũru wĩ mũrwaru wa mbũi ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ngoro nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega niĩ njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ngoro nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega ayayaya kũruga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya kũruga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe etagwo mũndũ gwĩtwo Justus Wagakuja no ũratũtwara wega ũrĩa kwagĩrĩirwo maturio ciakwa itikĩgũire ciahĩra gũtiagaga ũguo ayayaya kũruga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe ayayaya kũruga wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe mwago mũtheri nĩndakũendeti wĩ mũira nĩtwanyuire njoĩ tũkĩnyua ngano icio ranjĩra ndiciũĩ tũkĩnyua ngano icio ranjĩra ndiciũĩ watho wa iti namba 9 arũme mationagio ciero anoka mathuĩria keki nĩ cori warĩ wotukũ ũmwe
oi tukinywa manyuire biũ nigetha oe namba yakwa waheirwo ni Franco wa supu akuheo kindumira mbisa ukinjira no wende tuonane andu kenda arume macionagio kanoka macumekia keki nĩ ceri warĩ wa tukũ mwe tata tũkĩnyua biũ tũkĩnyua tonana nawe ũtukũ ũcio weciririe niĩ nĩ ndakwenda na rĩrĩa twarangagia nawe ngĩmenyo rĩmwe nĩ kĩeiga no rĩrĩa twarangagia nawe tũkĩnyua watho wa iti namba kenda arũme mationagio ciero anoka macumekia keki nĩ cori warĩ wa ũtukũ ũmwe oi tũkĩnyua tũratũrĩkĩra mũndũ wĩtwo Justus Wagakuja ũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo rĩu gĩthaa gitũ nĩ gĩakinya tũrĩkĩrĩrie ũguo watho wa iti namba kenda arũme mationagio cieo anoka macumekia keki nĩ cori warĩ wa ũtukũ ũmwe oi tũkĩnyua kahinda nĩ gakinyu njũkokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkĩnenda nĩcio nĩ nyingĩ ta gatho wa ũnjĩkĩte niĩ ngakena nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengiũ nĩ ngatho wĩra wa ngoro no korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgũkinywo nĩ Jehova mũhanga tũkondo ũkoragwo naguo mwendwa nyũmba ũtũraga ũtheretie wema wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩtie ũtagakindĩru wĩ mũirĩtu mũgi na mandũrĩ kĩhũngũyo nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengiũ nĩ ngatho tata wĩra wa ngoro no korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgũkinywo nĩ Jehova itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũthi ciakwa nditwaraga ĩno ĩyo ngũcokia ngatho nĩ ngatho na ningĩ thengio nĩ ngatho wambũi mwĩra wa ngoro no korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgũkinywo nĩ Jehova tũrathiĩ tũrekereirie ũguo mathaa maitũ nĩ makorwo magĩka ũguo twakĩra mũndũ wĩtwo Justus Wagakuja tũkĩmenyera ugaga atĩrĩ Ngai enda no tũrĩonana nĩguo tũrĩkĩrĩrie ũguo ĩni ũguo endane tũrĩonana rĩngĩ matigana mĩrĩtingo atĩ mũrata tigwo ũhoro
Ngai enda na tũrĩonana rĩngĩ twatigana ũrata tigwo ũhoro Ngai enda na tũrĩonana rĩngĩ twatigana mĩnĩti ngoro ũrata tigwo ũhoro ndĩrenda tũmũgĩre ũhoro tũkorwo tũkĩrĩkia ũguo mũndũ wĩtwo Justus kana hena kaũndũ ũtigĩtie hutia kũhutia tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũguo mũndũ wĩtwo Justus witũ Jackie, asante sana na kuona uko ndani Benrotich. Hamurato hoteli rebora ake tuko tukirora mwana oyo ndagike mwe Benrotich Rosi Jerry. Wilfred Farugu Sheila Dan thegio muno ndenda kuona. Twenda kurija mundu to Justus waga kuja tuitureketie uguo tuko tugithondekero kindu kirenda kororo ha ndagika o imwe tu. Reke kila mundu wetwa Justus waga kuja hutia hanini ngonyitire no Jesu riria tuire ni ekaga maundu maingi niguikara thi rukio microphone iguru Jesu riria tuire ni ekaga maundu maingi ona kagegia no mandonire thayu ndugiona thayu urata ndugiona thayu ndari na Jesu waria mandu ndugiona thayu exactly no nginya ingia munjitira kanyamu uguo to ni murantu iganaine I mean microphone pole Wilfred Farugu thegio muno nda kuona Benrotich asante sana arethe twambaniri nau rekenya benege mundu wetwo Justus ambia mugeithie atwire marito make YouTube rwimbo rweru rwake atwire rukinyete ha na kana ni arekereirie kuria mwena wa YouTube kana bado aba wariona gaka tu kana ni ugusanitize haria gati na thina okay ni hamari twajeta Justus waga kuja na haria rwimbo rwakwa ni ndurikitie ha YouTube iragwo ndungiona thayu wathi haria ha YouTube ni ukorokora hau haya nie wa mbere ni gucokeria andu ngatho ari othe ndirarete medore ni njui ni makite uguo othe ni nguigua magithomo haha ndauga ni ngatho muno na Ngai atuika wa kumurathima anti ndauga ni ngatho muno ni kuni host guku na ni ndona ni ngukaga kundu guku haya ndingiriganwo ni mutumia yakwa ucio ndiriganagirwo niwe ithe ndukuigua ni ngumweta etagwa Mbui ndingiriganwo ni ucio ari haragithurai no tuhurukaga nake Ngai amurathime muno na mweke wega amen na Winifred ri Ngai amuririkane muno nake na warameria mihaka o hari ari amen amen thengio muno mwiroreri na muthikiriria nitwakorwo tukirikita tabarira ya muthenya wa umuthi nitwathie wega uria kwagi aria twanjanirie nao na riu nikurikia turarikia nitwakena muno tumana mundu wetwo Justus waga kuja mundu wetwo Kamose na mundu ugwitwo Kafiati Junior etabaka pia mundu wetwo Kamose na nitwakena muno mashabiki sawa sawa ndiko mwariria muno Ngai wa mwe murathime amwike wega guko gwa Sky Cable TV Kenya ndimwe nitwendete ageni nitwituragira ithuĩ nitukenaga muno management itu yothe na nitumiendete muno ni undu wa nginya gwitikiria andu ta magoka kundu guku turi andu akenu muno management itu producer witu Ngai wa mwe akurathimage na ikage wega ni kuruta wira muthaka nginya muthenya wa Thursday na mutikariganirwo nitweyagira andu ma video makira kindu tugathie kuregwo tuka live stream mohiki-ini kundu witwo parental birthday tondu kahiga kwa kena birthday Ngai oi mai kahiga kwa ne ngwaria na andu aya mutuhe mawira ta mau uguo nitugoka kuguo tukamwikira video icio na tukamutira kindu githaka biu na uko gwa Sky Cable TV Kenya nitwendete ageni muno mwena Facebook twitaga Sky Cable TV Kenya mwena wa YouTube Facebook
Kai mwathani ni atia no ragweta ni Justus twetaga Sky Cable TV Kenya nginya mwena wa YouTube ikondo subscribe tafadhali cheza kama we mwena wa Facebook like page ito tafadhali nginya muthenya wa Thursday na mutikane gufuata tafarira cito ciothe iria ciokaga o muthenya nginya mohoro ni mokaga mahio yani kila kitu inakuanga chonjo sana smart yani inawakanga moto Sky Cable TV Kenya Loko nĩ mwaga mutheri na nĩ guthaka muno Ngai omwe mũrathime na mwende na mũtũrie mũtikanage bandore kanarĩ kwa herini na wapenda sana tucemanie kwa tuciambanagĩria Ngai omwe mũrathime na mweke wega njĩtagwo Tata Monica wa Kitengela nĩ ndakena akĩrĩ andĩkĩrĩ na kĩoma